nĩ andũ akũrĩa Thika itekwenda kwĩgathĩrĩria nĩ ndarĩ wa mbere kũmwĩta Thika 1 oho ningĩ gũkĩmwĩta gũkũ kwa Inooro TV twambĩrĩria mwaka wa 2015. Mheshimiwa Alice Ng'ang'a, Thika 1, good morning. Good morning. Good to see you. Good, asante sana. Na nduna mahenia. Rĩrĩa ndaigire nĩ ngũrũgama. Nĩwe warĩ wa mbere co-host na kuona kĩheo kĩrĩa gĩarĩ thĩinĩ wakwa. Reke kwĩragwo wa celebrate andũ rĩrĩa mekuo. Reke ndĩmere nĩ thengio mũno. Tondũ nĩ wonete kĩrĩa gĩtonetwo nĩ andũ aingĩ. Ndakena nĩ ũndũ wa kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtere twarie ndeto nyingĩ. Na ningenaga na nitũgũthikagĩrĩria ona rĩrĩa tũtagũka-rĩ twendaga kũmenya bũrũri ũrĩa ũhiana na nitwendaga kũmenya meciria ma andũ ũrĩa makorwo mahiana. Koguo ndakena nĩ ũndũ wa kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Asante na karibu sana. Ona nĩngũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha ũkĩũrio ciũria nĩ andũ akuua kũrĩa Thika, andũ a Kiambu, andũ a Kĩrĩma na andũ a bũrũri witũ wa Kenya. Na mheshimiwa akorwo ndirahĩtia ni urari kuri Addis Ababa, Ethiopia. Ndirari ku. Ona in fact ndeciria urakinyire ira na ndikana kwina jet lag. Ngiuga atiriri maundu mothe riria mundu etikirire gwitwo twetikari maundu mothe makome maito ni ma ndirakinyire muthenya wa ira na ndakinya muthenya wa ira tareke ngwire program yakwa ni nyitanite no mothe ni mega na ndakena tondu muthenya wa mothe ni ndirari Addis na turari na andu angi na turathiite ni undu wa githurano kira kirari kuo ya African Union na ndaimite muthenya umwe mbere wa githurano na turathiaga nigetha in solidarity na bũrũri witũ wa Kenya. Na he undu umwe ingenda gukwira Kamau twina kuria nja riria tugukira mihaka-ini ya Kenya twaima na hau nja tuthiaga turugamite twi kindu kimwe twiraga andu riria twi Kenya niguo tukoragwo twina ngucanio na no sawa no turia family ona ingiko ina ngucanio no ona ima na kuu njari irugamaga ita family ona twi family ya Kenya na riria tuguthi ku turathite twi ta family ya Kenya na ni turakinyirio wega na ithurano ni cirekagwo ithu gutiri kindu gutiri handu turokagira ati ni turateithiriria gwika ithurano turathite just in solidarity tondu gwakinya kuria kuingiragwo ni head of state ni ma president tondu niyo mathuranaga ona matithuranaga undu murona mathuranaga itagwo closed door session kundu mehingeire na ithurano na cigathi kura cigathi cigaikio ni kuria turathite kurugamirira bũrũri witũ wa Kenya. Good. Nĩ mũrekire wega nĩ kũrũgamĩrĩra bũrũri na gĩthurano nĩ kĩrĩkĩrĩire na kũrathi ũguo kũrathire mũtongoria kuma mwena wa Djibouti aratuĩka no gũgĩcinda aragĩcinda mũtongoria kuma gũkũ gwitũ ũndũ ũcio mũrawoire atĩa? Ingiuga atĩrĩrĩ nĩ rĩrarĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo thiĩte ku observe ithurano ta icio cirokire na nĩ njĩraga andũ aitũ tũkarora maũndũ ona positively. Ngũhe example hindi ya tuguku rira tukona atengeri itu maima na njari wonaga we ona muthenya ucio nduthia kundu ona ndukora gukenda kumenya ritwa ekira federa yaku ngongo uga ucio niwe mundu waku so rira turathire kuria ndingikura ndakura ndungemenya uria lobbying irekago tondu irari ya high level ni ma president manekaga lobbying na ithurano ni rathire rekio na kurari na candidate atatu kurari ona wa Kenya wa Djibouti na wa Madagascar na juge riria kura ciriki turai na hope iguru muno no niguo hingo ciothe andu magithithurana andu othe mathia ithurano gucinda gutire mundu thia githurano agacindwo na he maundu ngiranjiria maundu maria ndirathomire ndiku ho tugukaga maundu maria turathomire twiku ni atiriri hingo ciothe ungirora maciamani maria makoretwo mekuo mbereri maciamani macio maimite kwi French speaking nations mabũrũri maria maragia French kana ara macolonizirwo ni andu akuma kuria Faraja na ithuĩ umenye tumite kundu twaragia githungu ukamenya hau kuma teneri hau no hakorwo na ngucanio ya andu aria maragia githungu kia Mũfaraja na aria maragia githungu gĩa Queen na ungirora andu aria makoretwo me hau mbere-inĩ ni acio maragia Gĩfaraja no rita rĩrĩ turageretie nginya ku break those protocols
nginya kundu ni turarichi out na njira nene muno. By the time kura cirathi ya gwikio Ethiopia irari mwena witu ndinamenyera munyokeire kuwa acio maratu hostite na South Africa no marari mwena witu ndinamenya kuria marokire kumunyokera. Ugirora gatheti cia muthenya wa muthi Mheshimiwa Alice Ng'ang'a neta President William Ruto arakuithio murigo wa kuhotwo kwa Raila dikana wetekana no uregane na aria marauga taru gatheti ya The Standard irauga Ruto's blunders hiko ciothe torona na Kongo wa Israeli Gaza atere hindi ciothe kona corona ithurano ri andu aria mahotokana mundu ahotwo ri kugiaga itumia cia tumuhote uhotwo na aria mahota ri magakirwo marai na strategy ciothe ndenda andu itu marori atiriri andu aria twaragia githungu gia Queen ri muko kwihinya muno tondu andu aria maragia kifaranja reke twambe twikire hau ndikwenda guka muno wa religion muno no reke ndimikire hanini no ona religion ni koragwo i factor wakora andu aria maragia makoragwo na githomo gia ithiramu no muno ingenda gukwira ni andu aria maragia kifaranja na to East Africa no he kindu kigitagwo SADC no amenya SADC na onoko Tanzania ni imwe ya SADC no onoko no East Africa ri manyitanite muno andu a SADC mathikagiriria muno South Africa ugikana rora andu othe me SADC ri South Africa ni tawe prefect wa Big Brother Big Brother akoragwo South Africa riu Big Brother South Africa riri araige utuhe kura ri ni araguciria andu acio SADC andu aria matanahota gukorwo ingiuga mararugamira na murugamo munene muno na ndimacokerie ngatho muthenya wa umuthi ni andu a guku gwitu tutaka East Africa. East Africa ni ararugamira na Kenya na njira nene muno na nikio turigiria atiriri ona guku gwitu wika siasa cia guku nigetha muthikiriria nyite riria ukurugama gite kia governor kana ukurugama gite kia president ri kuria ni gukoragwo na rotation ati wona gite gio kamwe no yuri tondu mwe county imwe kana mwe bururi umwe ri imwe mugacokia mwe no yungi tutwarite iticitu kwi andu a faranja maragia faranja no twi one big African Union magiro ukoro ona makinye handu mone atiriri andu aya ana guku ruta guku gwitu East Africa ri ona oni magiro gukoro makiheo gitegeke because they are part of African Union etiate todo they have numbers all the time gwakorwo ntoto gwikorirwo wira witu no gutura tukimumagaritie like tutire na si na turi othe wona twakinya kwariria maundu ma Africa ri twaragiriria twi kindu kimwe na reke njuge ati Ruto ratumire Raila ahotwo when Ruto atogwika campaign he's a machine by itself gwika siasa ona ngirora baba aratuikite kijana aratwarago tacia kiria tacia mira yani ono ngimurora ri ni arahotire kumusukuma na njira nene muno ona kunyita kura 23 etwaria wa mugata wa muru macio ni mabururi 23 out of 49 endo na turari almost halfway aria marikagia kura ni 49 turari na kura 23 ugo no gukwira ati tarora difference ni kuga we were almost there ona tigari ni kuria kurakinyite ati no nginya ikoro majority by 33 no nginya ukira kuri na vote 33 no koro kurari halfway ri we did a good job ni tuguthoma mundu wothe ungiraga qualify ri no nginya tumenye what was our weaknesses na turore nigetha next time we will work on it na tutigakwe ngora tutikanetie gitege muno no but there are some things there are some issues ciagiro cigukorwo cikiaririo ni president witu at the level of African Union na minister wa foreign affairs ati ni tuturite tuitete andu African Union na ni tukorete turunyitiriire murugamo witu wa African Union na ni turenda kurugama murugamo ugutuma the rest of the continent maturore mone turi andu serious na maundu maitu next time tugethie discussion ici ri tukaigaga ona ithu tutari ingi African Union ni ri ona ithu makamenya we are part of the African riu ri Mheshimiwa ri ni gutwarwo muratwaritwa Addis Ababa kana ni gwitwara reke ni njarie hakwa na ni njugaga njarie ma na Ngai no ukoragwo wa gutu vindicate wona twarikia ha kana tukiarangegio ugu ni gukuhingurira travel agent wakwa akoragwo ho ona riria turathi na family yakwa na riria ndireka maundu makwa ndambukite tigiti ucio wiki ithatu thiru
ni personally na agent wakwa na ni ithu tureto ona ngirwa gutiri mundu raikara mukawa no ri ungitoti kundu tukiui mundu athiaga internet-ini ukarora ni hena mukawa we ukebukira mukawa ugakora ona gutiri mundu ungi wi mukawa-ini ucio so ni menyaga andu makenda kuhura ringi thirikari ni maigaga ati ni turariheirwo ati ni turathire turahuthira mbeca cia thirikari ingenda gukwira na ndorete kamera ino uguo tiguo kuri no ndungigiria andu marie neguo okay good andu marie haya riu ri murari solidarity na Mheshimiwa Raila Odinga kuonania unyitaniri aundu muna bururi wa Kenya correct muracokire atia muracokire muri ona solidarity kana riu muracokire kaihuna kwao ngenda ona ingenda kuga atiri no aigua ati turari andu kuma different part of the country members of parliament ano twathirie ku niko twamenyanire tukihingura WhatsApp mundu eragwo weiki okorwo wi guku weiki haha nigetha tumenye wi guku twacokire tugithondeka ka WhatsApp niko twamenyire mundu ra wothe wi kundu ku na turathite reke ngwire undu umwe na especially ni nyumite kirima kuria ithuĩ tũĩ uhoro wa riri peace na stability ya bururi uria ya bata ni undu wa ithuĩ ni ithuĩ ahũri biashara bururi-inĩ witũ wa Kenya ni ungĩtua kunjuria moving forward na kuria tumite na miaka eno itigarite ingenda bururi munyitanu uguhe andu itu aria turaria uguo turaria nawe platform njega ingihoya tondu ndungimenya uria andu mareciria no ingihoya bururi witũ wa Kenya korwo no twambe tuiguane twambiririe twaririe uhoro wa maendeleo o tora ndatinda ngira andu no tondu ni gukoragwo na imera cia kila kindu kiria kimera gia siasa gia Kenya tuhure siasa no ningikwira atiriri kana turacokire twi kindu kimwe kana tutari kindu kimwe iyo yetagwo wait and see good wait and see ni kuga tweterere tuone Ndeciria Mheshimiwa Raila Odinga ni aramwaririe aramwiririe atia aratwirire ndagiuga ndanageria ni arageririe na aracokeria andu othe agatho andu othe a bururi wa Kenya ni ndu wa mahoya maria maramuhoire na aria othe ni araigire nginya he andu marokite na ni makama ngwiri umuthi he andu marathiete Addis na bathi yani makaima Kenya makanyita farafara marorete Addis Ababa that's a fact aramacokeria ngatho tondu ni kwirutira kuingi na ngi marari nginya he MCA marapurite kupuri ni kuga magacokanirira magekira ngari maguta magari ingiuga atiriri atwariria aratwirire atiriri ni akacokeria andu othe a Kenya na ni acokeria William Ruto ni kumusuku we niwe waigire ni akurugama nake akimuhe support yake haya hihi ni aramwirire tondu kurathirwo kurathire acoka Kenya ekorwo mwena uriku asa danari uhoro wa mwena how turaragia uhoro wa urumwe wa Kenya na ni araigire andu matikae kuga ati angi maraigaga ati ni araimirwo kura ni araririe kire-ini giake speech ni yake ni igire angi maraigaga ati arari mukuru muno angi maraigaga affronteto ni William Ruto angi maraigaga araigire mundu wagwo gutiaga maundu mundu eragwo na araigire wona danaiga ati wona acoka Kenya uragwo guthi araigire ni acokia ngatho ni nginyanagia hau arakinyire ongimwira arore mwena uriku we wita mutongoria tondu kwina andu ogetagira mai kwina andu marauga athi opposition kuna andu marauga ekindire thirikari ni biu amu ona ari na andu atano kuo thini wa thirikari no nyanda andu ku kwa angi marauga acha ni hinda riega ria Raila manyitane na urari deputy president Rigathi wa Gachagua manyitane na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa acoke Azimio nigetha atindike thirikari urajuria hari ni uri ingiuga atiri tondu thirikari ni ingienda otora ndagucokerera haha ingiuga hakone niwe kana ndimurie ingiuga kahinda-ini gaka ni undu wa urumwe wa bururi witu wa Kenya na undu kanarigane kuma toima covid ni tugicoka tukiingira maundu maingi ni gukoretwo gutari na stability njega bururi-ini ingiuga ahe thirikari nafasi mabe implement mabe magacirithie maundu maria maigite ni makugacirithio thii wa na mbere na toro ndaiga tondu ni kuri imera cia imera ni ciukaga imera cia siasa hindia cigakinya ri ena right ya gukana make decision iria kenda moving forward uria na ngwataniro ya uria agakorwo akenda gukorwo na ngwataniro nayo no kwa kahinda-ini gaka ri tungiambiriria uhoro wa siasa kahinda-ini gaka ri at the end of the day ni bururi wa Kenya ugukorwo ugicoka na thutha na reke ngwire kaundu kamwe ndironire kundu gwitagwo Addis Ababa mundu witagwo Kamau ni wega guceraga na tondu rirari rita riakwa njiriga Addis Ababa ta miaka 10 mithiru tondu twathite hindi wengiria ndari mubunge na the former president Uhuru Kenyatta miaka 10 iteriga guthi Addis Ababa hakuhi kuigana na Dubai bururi muthaka bururi mubange
bururi kindu giothe ndirakura kibange wega yani on a planning writing infrastructure ni mafarafara na mai na kinaki bururi mubange wega ungithie na nja mundu ni iguagira wiru kwao ndiraiguira bururi witu ndiriga no nyende bururi witu ugakinyora ndironire Addis Ababa kuhiana no nyende in terms of ya maendeleo tukorwo position na tungihota gukinya hau tugikorwo na urumwe na tuhote kunyitana na tuhote kurehe maendeleo bururi-ini tu wa Kenya neguo thengi muno Mheshimiwa Alice twambe tuikirie mwiroreri ni turacokereria amune ndona ciuria ni nyingi muno na mahoni ciroka na njira nene kwi Mheshimiwa Alice Ng'ang'a mubunge wa kuria Thika Town ari thaigire na nuthu cia rucine tuikirie ndugathi haraihu hena kindu kiragia kana kira irritate haria thakame iroka kuingirira mutwe-ini either ikorwo ira irritate nerves-ini ta twitaga trigeminal kana ikorwo ringi ni muscles ici cie ngingo-ini to no cio irapite around igathi mutwe-ini kana ikorwo ni part imwe ya hakiri iria twitaga dura mater so indo icio angiko hena ka irritation mundu ucio ne kwanjia guturwo ni mutwe Riu gatagati ka mutumia waku na mami wanyu mwendwa wi hau gatagati kao Kawa ciarirwo wina manete gutire kindu na kimwe nyitaga na njira njega mami we niyo niguo twijwe kana vini kuruta mbeca kana sha Mr. Shataria na mutumia uyu waku no mwire atige kunenehia maundu sorry Ginger agikore ndakira mihaka yakwa ni sorry ndi ugetekereka no nginya herithio Ciothe ukiambiriria kuhanda muti no nginya wambe urore ni fara ya tiriku ipo ikoragwo iri types ta ngiri igiri koguo kumenya ure specific hau niho akoragwo na tiriki na niki andu aingi ona mageragia gubeki matunda maya makaremwo ndathomithirio ni athungu ngirwo itunda riri rirathie miaka 400 wahanda muti uguo rigaciarana mieri 9 rigathie uguo riciarite maita matatu akire wega uguo thengi muno ni twacokereria mwiroreri tuthina mbere na ndereti na ciuria ciaku na maoni maku ni mabata muno twina Mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a mubunge wa guthurwo kuria Thika Town Mheshimiwa ni wa teterithia na ni woiga we wi thirikari-ini ngukuria kiuria nyonete gikiurio muno ni kuri aria matakire thirikari-ini o guko nyumba-ini ino yanyu na ni gukira aria me thirikari-ini ona utuika uti mundu defected kiama no kiria ndi ndaigua atengania ne araumira ru ngori atiriri na watigirwo ni kithirikari ni aria angi makiuma igiuga atiriri mundu gwitoka mau ni ndethire thirikari ino na hinya muno na utuko na muthenya na mundu wothe ethaga thirikari ona andu itu magituthura matuthuraga wingire thirikari-ini ukamamathire in fact makiumira kiroko ukuingiria ni ukoragwo mahete confidence ukoragwo mahete umiriria ati ungikana kinya maundu mao ni makagira so kiria ni igitangiuma thirikari na ni ndirangiwa ndikuma thirikari-ini na andu ingi ni makoretwo ni undu wa siasa na rimwe mundu agakorwo very emotional ukariganirwo kiria gituma mundu wothe athurwo mundu wothe athuragwo nigetha arehe maendeleo Kamau right now igienda kuingira office-ini taru reke nguhe example ya raithi muno muthenya waira twakinya airport ri for some reason ri ndaigatiri tareke nyingire haha VIP uguranywa mai nyambe enjoy mai tondu wona ndaiga ni makuhe riu airport ni hakona handu ha VIP ndiraingira ngingira uguo ri ndasemania na waziri wa mafarafara wandira ngaini wa andu mahaha wandinage na ihenya ndiraikarire thi ndamura atiri tahe mibango iria wi nayo iguru ria farafara tondu andu othe ni mararira haria hothe mari nona ndona ka opportunity tondu uria waziri wa farafara no wa airport so arario wira-ini wake
aranjiriria atiri na ndirenda kuigua Mugikuyu uthikiririe milioni 8 to ni juthikagirio ni andu milioni 8. Alright. Aranjirire tumuhe mweri uyu wa February na ali mweri wa 3 ukiambiriria kwa tuge mweri wena tondu ni turoka kuhetukia kindu gitao supplementary budget araigire maundu maria mangi mothe ndangihota kwaria horo wa we aririria hari arugamireire na nikio ndiraririria muthikiriria we uthikiririe ati farafara cia mau farafara cia kura kwa Nyandarua farafara cia guku gwitu Thika kura gwitagwo Munyu ndenda kumwira muthikiriria waziri aranjirire farafara yothe irugamite ni turacoka kuikira rami no ni marahotire kuona mbeca nigetha contractors macoke no kura makwandikania na contractors na no contractors maheo mbeca nyingi iria ciita pending bills matigakiriho nao macoke mathini ma kuingiranira no ndienda kura muthikiria nginya wakwa kugatuanyaga farafara ni turoka gucokia na rami ni gukorwo igikirwo atiriri itangirari mwena wa thirikari ri waziri ona reke mahe example imwe ni ya muthikiriria ria turathire kuingira ku VIP ri andu wa opposition matire mona VIP reke ndimwire tondu ndagaine ni ndirakire na andu amwe turokite nao akuma kuria aria maturite mengwatharaniro-ini ria ndeigire ni nguingira VIP maraigire VIP niki riu niguo ndenda gukwira umuthi tondu kuma hindi ya Kibaki mari ki mari mungethaniro hindi ya Uhuru marari ki mari mungethaniro hindi no niki me broad based riu ha ukimera ri amo maranyumaga thutha mathi makone VIP ikoragwo hiana tondu ngithi mungethaniro ni uraihanagiria na thirikari iria ikuo ni kuna ndumenyaga maundu ria me thirikari-ini riu hindi turikarire na waziri ri turaririo horo wa barabara ko ni mundu utara support thirikari ri ndungironire handu ha guthi kuonera waziri ni kuonania atiriri no nginya tuikare ni ithu twethire thirikari no actually tuokithire ni ithu twari andu aria maikirie kura nyingi tungihota atiria twanyita munyama ni hindi egatagati wa haha ni twambe twe maendeleo maya ni tukaririria maundu mangi maithurano ma hindi wengi kuma 27 turorete na ku 32 hindi igakorwo ya 27 turorete 32 ino ni ya 22 turorete 27 tungikiurira atia thirikari tugithi kwariria maundu magoka maundu ma Ngai niki giatuma njugi uguo niwe muthenya wa ira ri he senator uretirwo ni Ngai wa senator wa Baringo njiraga andu atiri kamweke gakohetwo ni Ngai ri ndutira andu akuira rucio ni rwa Ngai kaka kahinda ambite gukunengera na ningi enda kwira atiriri andu itu tungieherera andu itu miaka ino kibau Ngai aratuhete turi andu akirima na ndirari uguo we mundu witikanagia nani na mundu utetikanagia nani let us reason together he maundu mangi turi reasonaga together tugacoka tukamenana thaa icio ingi gwakinya maundu ma siasa no maundu maria we urathikiririo kona ni mamari ukamba ku digest no kona ka ndaigama miaka 10 ya Moi wa Kibaki miaka 10 ya Uhuru Muigai wa Kenyatta muthikiriria tutikanerire ati ni twacoka thutha miaka kibau ni undu wa decision iria turamake muthenya wa umuthi ni ithu turokirie turetha thirikari no tondu tutiendete gukorwo mwena wa opposition na nikio Mugikuyu tukihurwo ni kabira ici ingi maigaga twi mbere tondu ni tuwi gutua matua mega na marumu mundu itago Kamau na tutua matua macio ni undu wa development oko he mundu by the way utari tribal guku Kenya Kamau ngwire muthenya wa umuthi ni Mugikuyu tondu we aba gutirira maendeleo mbere maria maguka kumuguna gukira siasa aya no ri Mugikuyu arakijira thaa ici ti mukenu ni murakaru no ngirora Agikuyu thaa ici ni agayukanu kwina Agikuyu marathi Shaweri kwina Agikuyu marathi wa Munyoro na kwina Agikuyu Mesugoi ogu Agikuyu ni andu agayukanu ndetigo gucokere Agikuyu ri aria marathi Shaweri mutirahitia aria marathi kwa Munyoro mutirahitia aria maikarite kwa William Ruto mutirahitia no tukiaragia maundu ma mothe maguthi kunari kahinda-ini gaka ndiraiga atiriri Kamau twambe tuikare haria maendeleo maitu maguka itua ni tugaritua 27 niki mwaka wa 2026 gutiri ithurano cirekwo mwaka wa 25 gutiri ithurano cirekwo tugeka ithurano 2027 na 2027 Mugikuyu Kamau na nikio ndakura ndiramakari Mugikuyu ndakwira ni acokaga thutha ikinya rimwe ni agacoka Kamau na atu atiriri tugithi 27 ri ni ha tuguthi guteithikira na guteithika kwa Mugikuyu niki it is in terms of maendeleo maria kureherwo na mawira na thibitari haya ugichira Mugikuyu uyu urakarite
andũ tarahinyĩrĩrio mũgĩkũyũ ndangĩikara atarahinyĩrĩka ya gũkomonyo andũ marĩ na wĩtĩkio mũnene nĩ gũthondekwo no gacoka ngaiga atĩrĩrĩ ĩtagwo atĩa twĩ gatagatĩ tũtirĩkĩtie term ta korwo ndacoka 2027 nĩ ndamerĩte barabara ya Mũnyũ nĩ ĩgathondekwo igakorwo ti thondeke magaikara thĩ manjĩre nĩ wahenirie nĩ watũhenirie mũheshimiwa ona mũheshimiwa ũgwĩtwo William Ruto nĩ atwĩrĩire ndaneka na tũtikinyĩte 27 rĩ no anga tũkinyĩte mũndũ wakwa reke tũthi na mbere tũkĩmathaga na tũgĩtagia tondũ tũingĩrire twĩtie kũrĩa guothe gũtarĩ na thitima Kamau gwitũ ithuĩ na ithuĩ aheshimiwa tũtuĩke aggressive tũtuĩke andũ maretũma marateng'era na ihenya gũthi kũmenya indo ici cikĩgano na nĩ tũratuĩkire broad based kama ũngĩra njĩra atĩ ndĩ haha hingũre ritho ndĩrĩ hingũrĩte wega nĩgetha rĩrĩ aya magĩthi gũka rĩ magakora nĩ ithuĩ twakinyire tene tondũ rĩu bũrũri wothe ũngĩhingũrwo rĩ rĩu nĩ kuona nĩ mũndũ wothe ũrĩthiaga kĩgĩna-inĩ kĩrĩa gĩkuo na kĩgĩna-inĩ kĩrĩa gĩkuo nĩkĩo tũrĩthiaga kũgana tũrĩ ndũkuona Mheshimiwa Alice Wambui inyuĩ gũtigwo thirikari-inĩ na arĩa angĩ nĩ moimire inyuĩ nĩ mũrakunyanĩra rũrĩrĩ rwanyu inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ Kamau witũ rĩu ingiuma rĩ nũ ũrĩtagĩria andũ a Thĩka maendeleo ma Thĩka ta njĩra tũikarĩte ta njĩra atĩrĩ Kamau ndagĩka-inĩ ĩno ti kuuga atĩ andũ aya ti kuuga atĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ thirikari-inĩ ndonaga maendeleo ndinaiga ũguo no reke ngwĩre ũrĩa gũthiaga ingĩthiĩ ofici-inĩ ya kuna ya maĩ ya barabara ngahingũrĩrwo mũrango rĩ kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkorwo wĩ thirikari-inĩ gũkorwo wĩ thirikari-inĩ nĩ kũndũ ũthiaga ũgathikĩrĩrio ũkaiguo na ũgakorwo ta rĩu Kamau ngwĩre gwakwa rĩ na niĩ ndĩraria ma njĩraga andũ arĩa methĩka nĩ maraigua ndagĩka ĩno ingĩtua gũgũtarĩra indo iria cia thirikari nene cirathi na mbere Thĩka rĩ nĩ hĩndĩ ũngĩtĩkia gũikara mwena wa thirikari-inĩ mũndũ nĩ ahotaga kũgetha mathĩna ndũngĩhota kũnina maku rĩrĩa mũndũ imĩte no nĩ ũmenyaga he kaũndũ there is a mark he kaũndũ ka mwanya nyongereire Thĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mwena wa thirikari ngĩona mũtigaire Gigi Kariuki aikarĩo haha njĩria thirikari nĩ tharo indo nĩ gũtharano itharanaguo nĩ kũgĩrwo igĩragwo na gũtirĩ thirikari nyina wa mũndũ koguo nĩ mũtongoria agĩra indo no rĩrĩ wari ũguo Mheshimiwa Alice ndarikana mĩario kiumia gĩthiru ya governor wa kaunti ya Nyĩrĩ Mheshimiwa Kahiga arongoreirie governor wa kaunti ya Murang'a atĩ weka ng'ata ona ũngĩrehe barabara ona ũngĩrehe thibitarĩ ona ũngĩhe ciana icio cũrũ wakorwo ndũrĩ gwaitungati nĩ hinya gũthurwo rĩu we onawe Mheshimiwa ona ũrehe bara icio niĩ reke njuge atĩrĩrĩ hihi ndũkona kura reke ndũkamakenie ũguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ wa mbere kwĩragwo ũgĩkenia mũndũ wa mbere wambe ũkorwo nĩ ũkenetie Ngai ngĩwa point ĩyo ũgĩkenia mũndũ wa mbere ũkorwo nĩ ũkenetie Ngai ũgĩkenia Ngai rĩ tareke nguhe example mũndũ wĩtagwo Kamau ũgĩkenia Ngai na ũkorwo wĩ mwena wa Ngai rĩ ona wage gĩtĩ kĩu rĩ Ngai ndagũtiganagĩria tondũ ũrekire ũrĩa ũragĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka nĩ aramenyire ũreheanire nĩgetha ũtungatĩre andũ nĩ ingĩkanatiga Thĩka makonanagĩrĩria ta thukuru ĩtagwo Thika Girls Karibaribi ĩna andũ 1,100 ciana 1,500 ona makĩonanĩrĩria monanagĩria thukuru ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Alice ndũngĩcenjia ũndũ mwega wa neka ndũngĩcenjia ta rĩu hena inspection center the biggest in Africa ĩrakwo kũrĩa gwakwa Makongo niĩ nĩ ndathire ngiuga ndĩna gĩthaka thirikari ya NTSA through World Bank ĩkĩnjĩra nĩ gwĩtĩkĩra gwaka Thĩka ona ingĩkanathiĩ nĩ makonanagĩrĩria makaiga atĩrĩrĩ muradi ũrĩa warehirwo gũkũ Thĩka nĩ mũjumbe wetagwo Alice Wambui wa Ng'ang'a so ũngĩkaneka wega maũndũ macio nĩkĩo tũinaga Kĩbakĩ tondũ nĩ atigire eka wega nĩ kuonania nĩkĩo tũmũririkanaga na nĩ ngĩra atĩrĩrĩ mũndũ wetagwo Kahiga na ndamũcokeirie immediately rĩarĩ nĩ ndarĩ handũ ndarĩ na kamero nĩ ndamũcokeirie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na nĩ nguga nginya haha ndorete andũ milioni 8 mandorete ndamwĩrire agĩta mũndũ kubafu ona ndacokera ciugo icio agĩta mũndũ kubafu kĩrĩa gĩtũmĩte andũ a Kĩrĩma tũkorwo twĩ mbere rĩ na nĩ ndakwĩra rĩ nĩ twĩkaga siasa no mũiko ekaga siasa based yani ĩbĩcitwo na maendeleo ũkanaigua ona ũngĩthiĩ warĩria athuri kana ũkore atumia handũ macemanĩtie maiga mũheshimiwa ũrenda gũtwĩkĩra atĩa tũgĩkana gũthura ũgatwĩkĩra atĩa tondũ maroraga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũka gũtũteithia na gũteithia ciana citũ no rĩu wĩiguĩte atĩ kang'ata atĩ ũke ona ũngĩũka na mbemwe
ati umenye riu icio siasa ri na ndikwenda kuga ni tribe iri kuri ni siasa citurite cihuritwo ni tribe imwe guku gwitu bururi-ini ukona ati yo mara base na mundu umwe politics ciao na mundu umwe nayo gakora maendeleo matimonaga ni undu wa riri matimonaga ni undu waima mundu umwe thutha na njugaga atiriri ungiwa mundu umwe thutha ri na bururi-ini munene ri konaga turi kana haria kuraihu ri gagakinyirwo ni maendeleo ri makona ati ni gukorwo na thirikari ri kiria gitumite tukorwo twi thirikari ya Moi wa Kibaki na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ri na thirikari ino tukoya ma deputy ri ni undu mugikuyu amenyirio tene 1963 ati gukorwo wi thirikari-ini ni kindu kia bata muno aya neguo ni kindu kia bata muno ni kuonania ati ukeraga mutahia atiriri siasa icio arenda guturehera ri siasa icio arenda guturehera ri citiekagwo kirima nawe ni ararikirie tamu yake ya keri ya kuria Nyeri ni atige kuhingisa andu a Murang'a ni atige kuhingisa andu a Kiambu ni atige kuhingisa mugikuyu wothe handu aruma na mutahika higa ndenda gukwira atiriri we ndugacokie ruriri rwitu kundu kuraihu miaka 20 ndeikarire thi na kabira angi na ndigukwira ni ari kuu hindi turari na Ivashai na hau niho ndirekunyire ndiramenya ndi muhiki wa nyumba ya Mumbi tuikarite uguo toiga atiriri niu acio mararagia ni North Eastern maiga atiriri nginya ngigucia muheshimiwa wita Mwangi wa Kinjuri maikarite hau makiuga atiriri ati agikuya aya ri riu na githungu agikuya ni marenda kuma thirikari-ini na tumeroreirie uguo maime thirikari-ini tumeroreirie uguo maime thirikari-ini matweherere ona ithu tuhote kuyukiriria tondu matuikaririe muno ria ndaiguire uguo ndetire Mwangi wa Kinjuri ngimwe atiriri tukothikiririo ria maragia andu karie agiuka agikara hau kuma hau ndekunyire gutu ngiuga ndacoka kuri andu itu kumera atiriri ni andu ingi muno metereire tume thirikari-ini tondu ithu ni twamenyire thirikari monaga marema okuhuhia riera rigakinya da ni undu wa mugikuyu tutireherera Kamau giki tutireherera ona kiria kingi giguka tutikeherera tugutura twikarite ciana citu cikana turia atiriri achievement iria ciothe ciekitwo ni Mwai wa Kibaki iria ciothe ciekitwo ni Jomo Kenyatta the man na iria ciothe cirokitwo ni Uhuru Kenyatta twacicokia thutha ni undu wa kurega guthaka siasa njega na siasa cia maendeleo tiraiti andu kureherwo maendeleo no nginya andu makwa thirikari-ini getha kwao kugia maendeleo na tondu wikaraga Kenya ri tondu we wikaraga Kenya ri niki gitumaga twiragwo Mount Kenya kana mugikuyu ebere eragwo ebere tondu twamenyire bata wa giti kia president na deputy president o kuma hindi ya Jomo Kenyatta na nikio tweguthire tondu tikuga ati andu matikinyagirwo ni maendeleo no muti ugwagira uria muno uria wi hakuhi basi toko ni kio ruriri rwakirakarire no ndo deputy president gukieherio Rigathi wa Gachagua tondu ni makwi bata wa giti giki ona uria wikuo ni wa gwitu no kuria ri ucio no wakwa murotu wa guthurwo no ri no wa gwitu no kuria aimite ruriri rwa Benjamin ne ruri kuru rurira nini no ciana cia ni aciragia tawe ni aciragia tamuge koyo cia Jakubu ni amuriragira atiri no andu ni maitiguaga no kura ni ta family riri family yanyu ugikora ri ni ukoraga he angi mari ingi no he ari angi mari anini no muri othe mukoro family ya bari ya Kang'ethe so ona guku gwitu twi bari ya Mount Kenya no kuria deputy president uria twinake aimite karuriri ka Benjamin no wa guku gwitu no mwana witu nini ni aciragia ithuĩ ni aciragia mathina ma mugikuyu kana ni turetetwo Kiambu ni turetetwo turi andu a Kiambu na ni ndigwiciria nginya county ringi ciothe ni igwitwo for once reke njuge haha ndorete kamera for once Kamau turaririe mathina na tithu atongoria turaririe andu aria othe maretitwo tondu turari andu 3,000 turerirwo reke muikari wa Thika muikari tiarisi oke arie priorities iria mangenda kuona Thika igikirwo iria mangenda kuona rari igikirwo iria mangenda kuona Gatundu South igikirwo na turaciandika kwanja nie ni ndirathurirwo ndi secretary ndandika araiga atiriri every year ni ari twitaga nigetha priority uria twandikire mabataro maitu uria twandikire number 1 2 3 tukona twakinyia ha no nyende twambe tukinyie 3 ningi tugakinyia ingi 3 tondu njiraga andu ati o gakinya kamwe gaituru kare ya ruhia kana ka aya oikereka o muthenya na ikereka ria ruhia tambiruga mina utondu riri ni ndirikana hindi ya campaign so twakirio guku ni gwathire bururi mugima gukioyagwo economic charters ni muoire na ndirikana Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua hau ni ndonaga ikio ni mundu gwitwo Ngotho aikaraga hau akandika koguo maundu meho
hatiri mange mero maroka ati watho mweru ukite marake agukihingio nike maria marika no nikio ndeiga ati turari acerere no ndeiga ati gucererwo tikuga ati nduguthie turoire chata icio twandikire na county ninge turetwo kuria kwa deputy president per county turathi per county turathire riu andu akiambu turaigirwo chata itu haha marero maundu maya nimumoigire ukaimweke presentation chata-ini iyo ri no ngirora nginya kundu gwitagwo rari na kundu gwothe gwitagwo south kana north turonire mabataro maitu o maria twaritie hindi iyo ya chata tukioya kindu kiria giatuhinyiririe muno ni mabarabara across board na ngwicirio na twathi Nyandarua magako makeria kindu kiao kia mbere gigakorwo ki barabara na ni ho ndakura atiri turatiki turerwo atiri ni turonire bilioni 40 nicio thirikari iramba gutenengera icio ndakorwo ndakwira ngenda ndorete kamera witikie Kamau ni tureka kindu gitagwo lobbying bilioni 17 out of 17 ciroka kirima mini farafara citu ni gukorwo mukiona contractor nawe muthikiriria njugaga wa mwegata wa muru nawe muthikiriria wona cioka ri hurira Kamau wa Kang'ethe governor 48 umwire atiri gwitu ni turamuonire ni maracokire nigetha nawe wikarite ha ukamenyaga ati tithero maundu maraturarithia neguo no korwo ni okoro ni uhoro wa andu a macani no korwo andu akahua ni mararirie maundu mauru tutirakiri kuria chata o kuringana na uria yari na aratura next year ri mwaka kaida tagaka ngai atukinyaniria ri ni tugacoka kurora kana barabara ni ciingiriro kana cherry ino ya cherry fund ino ya kahua kana okorwo ni ta kuria gwitu uhoro wa mai ma kurima kundu gwitagwo Nguriba kana ni maingirire indona maundu ta macio guo kana okorwo ni ta kundu gwitagwo Thika TVET ni yakirwo no nyina to ni turaongererwo maendeleo maria muingi urenda nigetha nake muingiri tugikana tara one twathire tukingirana nake na makingirana na William Ruto karikori agikana hingia ri riu ni muingi ugatua kana ni uratwenda kana nduratwenda kuringana na maendeleo ti kuringana na mundu reke njokere hau ti kuringana na mundu kuringana na maendeleo maria mundu aigite ni akenda gwikirwo haya good thank you muno reke nguri kiuria gitinda gigiuka na kiuria giki ni gigukanga no ni hako ingienda kijeherere riu hote gwika maundu mangi thank you na hote gwiciria na njira nene Mheshimiwa Alice we ni waikirie kura ya kuheria Rigathi wa Gachagua wa muhagurire niki ndaigatirire wa muheririe niki gitire kire giatumire igugatiri tarutarora maundu ta macio ndirakura turathiririe kwaririria miaka iri araimire haria miaka iri rakinyite na ni urari maitho maitu no wari maitho maitu makurora atiriri twakinya thirikari ni kana no tuonaga maundu maria twarikanire ni tukona nona ni hindi turathire kwaririria horo wa chata iria twoire kuma hindi yo yothe turari arari gitini ndaimire oete andu a Nyandarua akamacokaniriria makaria me kindu kimwe ndaimire oete andu a Kiambu akamacokaniriria ti horo ati wa kuhura siasa akaiga atiriri ni nyu mwathurire thirikari ino andu a Kiambu ni murakionire riu mbeca ni irajiria gugiuka cia barabara riu ndira tucoke kuria matura twire andu o turia tuigire barabara ni cianjia guka o turia tuigire cherry fund ya kahua ni kwaja gukinya o turia tuigire mai manyu ni makwaja guka o turia tuigire ati anake itu aria matarahota gukorwo makiingira universities kwina thukuru cietagwo TVET ni twajia gwaka o turia tuigire mama mboga ni akaima riuwa-ini tumutware handu hega ha kuhurira biashara o turia tuigire ni tukoya andu aya anini etagwo imwana the young generation kandi mete Gen Z young generation ni tuigire ni tukama boost na mbeca cia biashara ya kuiga biashara ni undu wa gwikuria ni tuigire maundu macio mothe ndirakwira rita ria mbere turacemanirie turi chapter icio ni muthenya uria turetirwo ni deputy president uria wikuo so igikwira atiri hindi yo ri gutiari na harmony wake ni ngwenda kuga kindu kimwe ndi haha mundu wanakorwo siasa-ini ri tondu ni no akiuga ni wera andu muthe hindi twacemanirie nawe ri tutiacemanirie nawe ndi kairitu kanini ari munini ari kairitu kanini ona riu uri okay so twacemania tene ri mundu nionaga mundu agithi gwika mahitia ni hitirere ne igiuga ndonire ri ni hindi ria uguka gutwira tume thirikari-ini na nithio turethire heno gwati uriko
wakuma thirikari-ini wethe tukiona kama maendeleo kundu na matikagiria thirikari kura na tondu ni umona na ni wikarite haha ri na niki gitumaga kirima nikio kimbere na niwe in terms of ya maendeleo ri ona makiaria ri ta hindi turahingura barabara icio raigwa cire to cia mauri tarora he kundu kumwe matari mona thitima kamau kuma riria thi yombirwo ati thitima mako maraihanĩirie na ũkũraihu mũno na gũkũ gwitũ ri tuonaga thitima ĩtagwo atia like twamimenyerire no nginya so riria ũgũka kũnjĩra tume thirikari-inĩ ri na nĩ hĩndĩ twoya thirikari ĩno ri na niĩ ndanakorwo ndĩ nginya thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta ri na ngamenya bata wa gũikara thirikari-inĩ ngĩigua hau haritũha mũno mũndũ wakwa thengio mũcimo no wanjiguithia ndingĩimire na wanjiguithia rĩu ngenda uge ũhoro kũhe ũndũ itanakũria ũngenda gũtiga wera mwĩroreri no ũmwĩre ndero haha good morning very good let her tell us why eda kuria nene wanjiria na ina kiuria kiega kuga atiriri ni kuraitangi hindi ya kweherera thirikari mwena-ini wakwa ndiakinyite tondu ni njui thirikari no ungiona maendeleo ona kahinda-ini gaka ri ndiramieherera reke tukacira uhoro ucio ngakorwo hingiria andu athika maundu maria ndamerire onio makamura next chapter 2 igenda kwira andu muthikiriria ni thengio muno ni undu wa kahinda gaka wanengera kwaraniria na andu na kumera ni tuguthie na mbere na ni mugukorwo mukiona utiganu mwaka uyu wa 2025 ni mugukorwo mukiona utiganu ona miaka iyo iri irari ya stabilization ndenda gukwira andu mabarabara ni mukuona tugikira ni mukuona tugikira mativet thoko iria citarikite ta gwakwa ndina ithano thoko iria citarikite ni cigukorwo cikirika na thirikari ni mugukorwo mukiona ni iraruta wira na andu aitu na thikiriria riu ti hindi ya kuma thirikari-ini riu ni hindi ya gukama uria wothe tungihota gukamura thirikari tondu ni ithu twamithurire na ni ithu twokirire tene na ndikanerira gukira tene tondu ona muthikiriria twokirire nie nawe nigetha tuone maendeleo macio na tugukorwo tukimarehe na muthenya wa mothe tungiuma haha ndorete kuria Thika ndina maendeleo hapa na pale asante bathe hindi urari Ethiopia ni uranyura kahua ka Ethiopia na ni kega muno na andu matinyua maikarire ite siguru ngo tuikarire nawe urehagirwo njungwa ya maguru matatu iyo niyo tradition yao ndunyuaga wikarire haha tuikarire nawe uikaragira njungwa haria thi nigetha uka enjoy the flavor tungikatia na gaito second comitu gaito na kahua gaito kahane ta Ethiopia kuongerera egitagwo value adding value addition tumiongerere na nyingi ona gaito ti kuria gatakorwo gekega ni kuria mathogora ma gwitu marakoragwo me iguru tungikondu tukohota ku empower farmers nigetha ahote gukorwo agiteithia na rewe thirikari-ini na niko ndakora hinya empower murimi charity fund nego teithia murimi uyu teithia mundu wa guthurire ekire mbeca muhuko na twamwire pesa mfukoni nego asante no wa deithia no wa juhigia uri okaundu wa njira ndio kaundu ndaiga itaroi ndireciragia ati economic charter itie ciariririo kende kio gutire ciariririo cirahingũrirwo ni mundu gwitwo Kithure Kindiki na njuge atiriri muthikiriria let us give him a chance ndungimenya no akorwo he undu uguo waiga oi ithu tutoi thengio muno ucio ni Mheshimiwa Alice Wambui Ng'ang'a mubunge wa Thika guthurwo handu-ini ha Njoroge wa Githinji ni njetoka magwa kang'ethe tabarira ya Kimuri no iracokereria ndiritwa ihura mena Michael Jenga na Mheshimiwa Ndiekana niwe uria njugaga njugaga atiriri tita goko kuma guo asante utikaimwo